Mstari. Eh? Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 20 nĩ mateithĩkĩte na mathomo ma gũthondeka mĩcongo kũhũthĩra maratathi marĩa mahũthĩku. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Green Culture Foundation, Eric Mutuku, mathomo maya nĩ megũteithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kũhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Mtaniangalilia wenye mko saidia. Mutuku nĩ augĩte nĩ egũthiĩ na mbere gũthomithia mbeũ njĩthĩ mwena ũcio ũrĩa mangĩhota kwĩyonera ũboco wao. This initiative is good because we use available materials. We have printing papers, we have nations, we have pieces of woods which we collect, and maybe selling one of the art crafts, it goes for almost 2,000. Nĩ maugĩte indo iria irĩthondekagwo nĩ njamba ici nĩ megũciethera thoko. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.